Na nitugucoka mwena wa Facebook na ihenya ri. Hena muthuri uraria mitandao. Ni ngwiraga ndienda gukietikirwo ni kaundu kariku kana kariku. Nikieka. Etagwo David. David wa Western. Niki giki nake David eka. Niki ugiciriria aretwo David niki? Ugiciriria aretwo David wa Western niki? Toko ni akiri na hinya muingi ta wakimona kiria kiari Bible-ini. Ate hinya? No ari na hinya? David. David kiri kaniro-ini. Ithete wali na hinya muingi piyo. Kai, na nikio ciko benta njera atiriri. No ngiringiriria ona kwenda DJ. Ate no ari na hinya Bible-ini? Daudi. Daudi ithete wakiria. Tatiga rekerere. Reke nguteithie ndugu. Ona ndigukwira no ari na hinya. Aha, negetha hinya wa David uthire Bible-ini ri nikiekire. Agikirima-ini ria miruthi. Aikirima-ini ria miruthi. Asa. Tirima-ini ria miruthi kirio. Nikiekire. Nio macini rwanga. Agikirima-ini ria miruthi. Aikirima-ini ria miruthi. Ai miruthi ndia muingi. Riu githikiririe. Tigana na icio tondu nduitheria na ndikwenda wicambithie makiria ya uguo. Niki? Ndikwenda wicambithie makiria yake. David wa Western ri. Niwe uraria thaa ici mitandaoni. Gitumi kia David aria ri. Ena atumia atandatu. Tara. Ucio ni umwe. Eri. Atatu. Ana. Atano. Atandatu. Mugwanja. Anana. Yes. Ai. Na toguo tu. Ena concubines. Concubines ne kuga atia. Jui aja. Haya. Imwe. Igiri. Ithatu. Inya. Ithano. Ithathatu. Mugwanja. Ndio. Ciana ri. Ona ndikwenda gutarira haha. Atumia ni anana. Yes. Side chick ni mugwanja. Na ciana ri. Ena makiria igana rimwe. Muthuri ucio ngimwira atia? Akinyire o hau. Muthuri ucio ngimwira atiriri. Akinyire o hau. Tamakate ndekite wega. Ndekite wega. Na ti wega riri. Kurumaga ngima nene gukira kanua. Haiko ndio nda yaku ni kuiganira yothe. Nduri uri kuhota. Yeni. Aya ri njurie ri. Atumia aya nana ri. Matire na thuri ao. Nikwenda kunjira. Ucio mwe. Ai. To concubine toto to sweet waja toto mugwanja ri. Toto totire na boyfriend toto. Totire na thuri na thuri twatuo. Sasa. Ucio acio ni ake. Tuone twe faith fwe muthuri uyu. Thimo ya muico. Hai. Niki uramukura ati. Yes. Ucio gatei kuma kirathimo maigwa gatatu ndakena muno ni undu wa kuigua gatiri nacio. Ona nie ngakena muno ni gukwamukira mwana witu. Na ngamba gakora DJ ri. Kuringana na andu acio arata ake manyitwo na kuma kuwete ndio maukuwete ri. Bible gutie kindu angihara tigana nake. No amuigua. Ndamuigua wega. By the way ndangihara angikorwo acio arata ake ni manyitwo. No ndakiambe geithike tu tumugeithie tu uguo tu. Tweringiririe. Tumugeithie kumugeithia no arata acio maracirana waikoni acio muthemba ucio ri. Yes. Hari muthuri we hoi. Na ndigutira ngimutengura ritwa ni mathie kuo. Thank you so much. Tondu ndaigua no uingirire na kuingirira voice out muno ri. Aya na niguo ndimutogeretie guku. Ni njiguire ukiambiriria. Na wambiririe na DJ na kuuga uri ahinjite. Riu ngwiciria ukiatiriri. Ndaria mane ndahenania we mwega tondu kanitha we no uhunjie. Thank you. Na ingi mahonoke tondu nawe ni matwaraga na njira njega. Niguo. Riu ri. Yes. Nitwikire rwimbo ruru witagwo wa Marioni. Marioni no rwitwo ni mundu witwo Musaimo. Na tuthikiririe muno. Yes. Tondu ndera wigwe ndumiriri yo na wigwe boy shout na uria iko ikitwo ni boy garo. Niguo. Tuigua na mundu gwitwo Aroda. Yes. Tabe wa gya kanja. Na tucoka tuigua na andu aguku buothe kirathimo. Niguo. Mwena wa Naikuru. Kabisa. Na tondu rwimbo ni gwara nyita mundu ungi umwe ri. Oria wa Macigo ri. Etagwo wa Muitari. Yes. Ndakirugamire mwena ucio wao. Niguo. Ni. Thank you so much. Na mugena show njega. Asante. Karibu.